Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai we mohinyi, we mothondeki, we mombi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mombi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi.
Nĩ ngatho mwĩroreri wakwa wa Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ngakũgeithia ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rwa mũthĩ. Good morning, ngamugeithia ngeithi cia mwathani tu Jesu Kristo mwathani arogocwo. Rũcinĩ rwaku rũhatarie atĩa? Ngwĩhoka rũcinĩ rwaku nĩ rwega. Niĩ ndĩ na thayũ wa Ngai, njĩtagwo Wangui wa Kahwaĩ na nĩ honokete rũcinĩ rwa mũthĩ. Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro ĩno yakwa, nĩ ahete thayũ na akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ngakĩigua gũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya, gũthiĩ na mbere na kũmũgoca, gũthiĩ na mbere na kũmũtũgĩria nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai mwĩhokeku. It doesn't matter niĩ ndirĩ na bata na ũrĩa andũ marauga kana ũrĩa mareka kana ũrĩa maũndũ marahanĩka, nĩ tondũ mũtũrĩre wa mũndũ mũthathaiya, the life of a worshiper should be all the time seeing God in that situation, kana kuona Ngai thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe, atĩ Ngai ekĩte ũndũ ũyũ na Ngai atũmĩte ũndũ ũyũ hanĩke nĩ tondũ etagwo Ngai, na nĩ harĩ nũndũ arenda tũthome thĩinĩ waguo. Kiugo ũrĩ mũndũ mũthathaiya, ũrĩ mũndũ wendete Ngai, ũrĩ mũndũ wa Ngai, hatirĩ bata gũkorwo mahinda maku kana kuona maũndũ magũcenjie kana nĩ ũndũ wa seasons cigũcenjie. Wagĩrĩire ũrĩ gũkorwo mũndũ wa kuona maũndũ atĩ nĩ Ngai ũratũma mahanĩke, nĩ Ngai ũratũma ngerere gacĩra gaka, nĩ Ngai ũratũma ngorwo ndĩ ũrĩa ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Karibuni sana, karibuni sana. Kuma tukirigane muthenya wa ira ndina thayo na ngwihoka nawe ukiri na thayo wa Ngai. Umuthi ni muthenya wa Thursday, ni cihandite thaa 4 na ndagika oro 5 tuthie na mbere na kumuthathaiya Ngai nginye kihande thaa 6 cia muthenya. Ni mathaa meri ma guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na njira ya mahoya, njira ya guthoma kiugo giake, njira ya guthoma maingi megie guthathaiya na roho. Ni tondu ki ni tacio ithe witu acaragia aria megwika ati aria mekumuthathaiya na roho, ti aria mekuihoro ni ma complaints just na ndukone atiriri andu mari kwari marathathaiya Ngai. Imagine augite thini wa kiugo-ini giake ati ni tacio acaragia, kiugo matire maigana. Ngai araika, Ngai no aracaria, muraika wake no aroka kurora kuoya ihoya riu ri ucio ramuthathaiya kuo kwamukira muraika hagwetereire na bakuri yake ya thahabu according to Revelation 8 na bakuri ya thahabu akietereire we urathathaiya Ngai na njira ya mahoya, urathathaiya Ngai na njira ya kiugo giake. Bakuri empty na ni bakuri ya thahabu. Bakuri no ndiagirire guikara oro uguo, ni agirire gukorwo ri na ki na mahoya ma andu aria amure, mahoya ma andu aria metikitie Ngai, mahoya ma andu aria ari au a Kristo Ngai, aria Kristo ahonoketie. The prayer of a believer is very important. Ni etereirwo ni muraika nigetha miamukire, nigetha mihuthire ki as the incense iria ikagatia itumaga kigongona giture giakanite mwaki. Ni mahoya maya matukanagio na ufumba magatura makanitie kigongona. Imagine ati kigongona no kigongona kigiaga gwakana ati ni tondu ndurathathaiya Ngai na njira ya mahoya. Maithori ni uhoro tagirire, ni hari bata tuthathaiye Ngai na ndukoneka kuri ucio niwe nani. Rucini rwa muthi mandiko maratwira wega ati ni tacio ithe witu acaragia according to John 3 Johana 4 kwambiriria hari 20 ni tondu Jesu Kristo marikia kwaria na mutumia Musamaria ni augire atiriri ati ithe witu ni tacio acaragia aria mekumuthathaiya na ki nama na roho. Ndukone kakuri ingi muno no aramacaria nginya muthenya wa muthi nigetha ki na nigetha tuture kigongona giakanite maki, that we may keep the altars of the heavens kingdom burning ever and ever. Ritwa ria Ngai rirogocwo, ritwa ria Ngai rirotugira kuria guothe uranyamukira uri karibu sana. We uranyamukira thini wa screen-ini yaku tondu ni twamukagirwo mwena wa Pang kuria riothe mari mwena wa Nairobi, Kiambu, part of Kajiado County, part of Nakuru, Eldoret, Uasin Gishu County, part of Bomet County. Karibuni sana riothe maratwamukira thini wa screen-ini ciao na wale maratwamukira mienere ya nenda-ini, our online followers, our online church. Karibuni sana rema twamukira mwena uria wa Facebook, nito tukoragwo tu Facebook live account ni Theophilus TV /church na ni ngatho muno. Na retha matwamukagira mwena wa YouTube mari bururi-ini wa Kenya kana mabũrũri ma diaspora, karibuni sana. Ni hinda gwika
nä ihinda rä a gå thathaia Ngai, nä ihinda rä a gå tå gä ria Ngai. Rä u ä kä handä te thaa 4 na ndagä 10 ngwä hoka rå cinä rwaku nä rwega na å ngä korwo ndå ndarahå ka o ta å rä a å ratanyä te kana ti kwega nä wacemania na maå ndå rå cinä rwa må thä nä gå kwagä ra. Ngå ririkanagia atä nä gå kwagä ra nä tondå kä nä tondå twä na Ngai nä we må nene wa nene må thamaki wa thamaki Ngai å tahotagwo må rå ibara må nene nä we njamba yakä nä we njamba ya ita gå tirä å ndå Ngai witå atangä ka nä kä rä a twagä rä ire ona å ngä korwo nduri wamenya uria the spiritual war how uria bara ithia na mbere witikio waku ni ukurwiriire kana your hope your faith ni kurwiriire ni tondu ni umutamburite niwe murui bara uria munene ucire no muthe ni gukwagira ni tondu wina Ngai tutire nonge makiria atungira mabataro maitu na tuigue na tuhingirie orotiga Ngai the Ngai muriu Ngai mwene hinya wothe we ni ahotaga na nikio rucine rwa muthe tunyitanagira thiini wa ihoya ritu ria witikio ya guthathaia Ngai gucokia ngatho kumukumia na kumugoca oroho kumumenyithia mabataro maitu na oroho kuregana na mibango yothe ya mucukani kumuria tugitire na tutongorie ni tondu ni Ngai we hinya ni Ngai oiguaga ni tondu ni ekirire ki matu thiini witu ni ekirire mugambo thiini witu nigetha tumurutagire mugambo ni tondu ni aiguaga watwekirire tunua na kishu nigetha akekira ciugo tunua-ini twitu nigetha kiugo giake gigakinyanira kuringana kwa wendi wake ni ngatho we thiite na mbere na kunyitanira amwe na ithui ihinda ria kuhoya tucokerie Ngai ngatho makiri wakorwo utumenyereire kuma tukirigaine. Alright, titagwa Ngui wa Kahawai turi thiini wa tabarĩra-inĩ ya ndia-inĩ ndiku cia guthathaia Ngai ire gukinyagira kwambĩrĩria muthenya wa Monday nginya muthenya wa Friday cihanda thaa 4 nginya kihande thaa 6 cia muthenya. Nake Bishop John Githire muthĩnjĩri munene wa kanitha wa Theophilus Church ni athiĩte na mbere kumuririkania ati mundu wothe ungienda kucemania nake kana mundu wothe ungienda kumuona mkwambĩrĩria muthenya wa Tuesday nginya muthenya wa Friday na umukore kuria kanitha-inĩ wa Theophilus Church mwena wa Njathainĩ ĩrĩ kuria mwena wa Northern Bypass barabara ĩrĩa yumĩte mwena wa Rwaka mwena ũrĩa wa Gĩkũyũ ĩrĩa ikũrũkĩte mwena wa Rwaka ĩkagera ĩno ya Kiambu Road kuria Windsor wakinya kũndũ gwĩtagwo Marũrũi. After Marũrũi nĩ kuo koraga handũ hetagwo Ngomongo kũndũ kũrakĩenjwo mahiga mũno ugakoiga wĩigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo ni ukonaga baraka batete oguo niko wingiraga nako kau niko gagutwarithagia nginya Theophilus Church mwena wa Njathainĩ ungikorwo kimo mwena wa Nairobi kana mwena wa Thika agera barabara ya bypass ni uge uigirwo handu hetagwo Ngomongo kuingira na fareo yongere gucamania na muthĩnjĩri munene wa kanitha wa Theophilus Church niwe Bishop John Githire no mukore kuria kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church mwena wa Njathainĩ kwambĩrĩria muthenya wa Monday nginya Friday cihanda thaa 2 nginya thaa 7. If you come after thaa 7 menya kandu gukiona muthĩnjĩri Ngai. Alright, we hake uyo ngikienda kuona Bishop ona kana we ungienda kuona Reverend Rachel Wakuria no cemania nake kuria kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church mwena wa Githurai 44 ni ihinda ria kuhoya na gucokeria Ngai witu ngatho. Jehova Ngai ni ndagutia na ndakwambararia rucine rwa muthe thengio Ngai ni undu wa tha ciaku thengio Ngai ni undu wa utugi waku we no watukinyaniria muthenya wa muthe ihinda-inĩ rĩrĩ mathaa maya ngagutia na ngakugoca ni tondu witagwo Ngai ritwa riaku ni Ngai o we wikaire gĩtĩ-inĩ kia unene o we wikaire gĩtĩ-inĩ kia uthamaki ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironene muno Ngai o toria gĩtĩ giaku gĩtũgĩrĩte igũrũ muno Ngai ni tondu uri Ngai munene no uri Ngai mutheru ndakugoca na ndagwĩkĩrĩra muno ni tondu niwe Ngai thengio nundu wa tha ciaku na gutwarahura rucine rwa muthe atangiriwe muthamaki wa thayo tungiri ana kuhoteka no tondu ni ukoretwo ri hamwe na ithuĩ Ngai mutura muoyo ni ndagoca na ni ndatia ritwa riaku ni tondu niwe wakorwo kiringaringa mĩĩrĩ ĩno itũ rĩrĩa turakomete toro tutekumenya ũrĩa tũgwĩka kana ũrĩa turahihia Ngai ona kana kwĩmenyerera ũrĩa tũgũkoma wega nigetha twĩgitĩre ciĩga citũ cia mwĩrĩ Ngai wakorwo tumenyereire gatũrũme ka ũthingu ni ndakugoca tondu niwe wakorwo menyereire ona twana tunini tũrĩa tũkoragwo aturi toro Ngai mutura muoyo ni wakorwo tumenyereire gatũrũme na twarahuka rucine rwa muthe amukĩra ũgoci wothe ciana nini anake na airĩtu athuri na atumia na andũ arĩa akũrũ Ngai
we niwe wakorwo tumenyereire na ngagutia na ngakugoca ni tondu ni mwega na uri mwihokeku thengio ni tondu ni muthenya ungi Ngai watwihokera muthenya uyu uri moko-ini maku muthenya uyu Ngai ni wawe no gutukinyaniria wakinyaniria kuri andu aria Ngai wethurire ni tondu witagwo Ngai ni tondu ni aingi turakomanirie hamwe nao no rucini rwo muthe matinatwika gukinyanira ona angi ni marahuka rucini rwo muthe no indi matinu moyo ihinda-ini riri Ngai ithwe turiho ni gwatha ciaku ni kwa utugi waku Ngai na ni gwatha ciaku Ngai kugoca na ngagucokeria ngatho ni tondu atangire we utumenyagirira baba tungire ya kuhoteka ni thengio nundu wa tha ciaku thengio nundu wa utugi waku mutura moyo rucini rwo muthi Ngai ni watwarahura watwihokera muthenya uyu watwihokera mathaa maya Ngai uria tukwenda gwika ni gukwa gukugoca na gukwira we wiki ni we Ngai muthamaki wa thamaki mutureheri utheri rucini rwo muthi orona mihomo ya gucoka ya kuruta na gucokia we ni we Ngai waturehera urogocwo gaturumika uthingu onorote muno ni tondu uri mwega na ni tondu uri mwihokeku Ngai muthenya uyu twauneana moko-ini maku baba o turia watukinyaniria na weriririe wendi waku hinge Ngai ni twahoya gwika kuringana na wendi waku Ngai twahoya guguthathaia na especially we Ngai watukinyaniria atini wa tabarira-ini ino ya ndia-ini nduku gaturumika uthingu nigetha tuguthathaia na mana roho Ngai ni tondu ni tacio caragia ni meguthathaia na Ngai twagutambura ati we ni we Ngai munene wa nene muthamaki wa thamaki mumbi wa thi na wa iguru tutiri ungi tungita bororotiga we Ngai oro we watukeithiria muthenya uyu watumario aria we gari twakanire na watuma utugi waku kinyanire kuri andu othe Ngai uri wa gutio no uri wa kugocwo Ngai o we wikinyagirie wega waku kuri uria wiendeire o we wikinyagirie tha ciaku kuri uria wiendeire o we wikinyagirie utonga waku kuri uria wiendeire o we wikinyagirie honokio waku kuri uria wiendeire Ngai o we wikinyagirie wega waku Ngai kuri uria wiendeire ni tondu witagwo Ngai nduragia kiuria ona nduragia kiuria kuri andu a family ona kana kuri andu a itura ona kana kuri andu a bururi uria ukurathima kana uria ukuhonokia Ngai uhonokagia andu aku kuringana na wendi waku Ngai ona tongagia andu aku kuringana na wendi waku Ngai uheaga andu aku thayu kuringana na wendi waku Ngai urwagirira ciana ciaku bara Ngai kuringana na wendi waku gaturume ni tondu witagwo Ngai na ritwa riaku ni Ngai uri wa gwikirirwo no uri wa kugocwo muno muthamaki wa thamaki we wiki ni we Ngai wikire yaku ya maundu Ngai gutiri mundu ngikimitahuko ni tondu we uri wa mwanya na ni tondu yothe omekaga kwa wega witu Ngai riria turagera tucira tuceke ona rekana riria turagera farafara turi wika ona kana riria twi ndumaine ona kana riria twi minyamariko-ini Ngai ukoragwo uri hamwe na ithuĩ Ngai ukoragwo turorete Ngai ukoragwo tumenyereire ni tondu atangire we Ngai tutingionana ona tutingianagera ruo-ini ona tutingianaigua ona katurahinyĩrĩrĩka no indi Ngai niwe utumaga tugere undu-ini wothe nigetha tumenye ati we wiki ni we Ngai ati we wiki ni we muthamaki ni twage gutambura rucini rwa muthi na twakugoca ni tondu we wiki ni we Ngai uroturoteagwo uroturogocagwo muthamaki wa thamaki munene wa nene we uri Ngai mwega na we Ngai mwihokeku wega waku na utugi waku Ngai cituraga tene na tene citgutire itagwo Ngai uroturogocagwo o we mumbi ithagiriria Ngai ona gutari the maps and everything kuna hinya waku Ngai munene o we Ngai mutugi o we we niwe wa gutio na niwe wa kugocwo ni thengio we watwihokera mathaa maya Ngai o we twihokeirio hunjia uyu Ngai Ngai mutura muoyo tondu niwe watukinyiria haha Ngai ni ndakugoca na ndagutia ni thengio nundu wa gutwihokera tabarĩra ĩno ya ndia-inĩ ndiku we may go deeper and worship you Redeemer Ngai tukwenda kuthie kuria kurikiru makiria na nigetha tuthomithio ri iguru ritu Ngai tukwenda kwamukira kumana na kuri we Ngai tukwenda kwinyihia nigetha twamukire kumania na iguru Ngai tukwenda kukurika makiria Ngai na nigetha twamukire kumania na kuri we Ngai ni tondu ri Ngai mutwendi ni tondu ri Ngai muturori gaturime aria thio matunite in rucini rwa muthi na nigetha tuthathaie turi hamwe Ngai rita wa jenda be one number Father to worship you because you're mighty. It's not about pictures, not about the quality of the picture.
about the quality of anything, Abba Father, but it's about the quality of you, Jehovah God, because you are all quality, God, and because you are it's all about you. Korone geithi ona tutiga korwo tukumetie muno bicaire irauma no inde ngai tukumi kiugo giaku ni tondu ngai ni uturaga ni tondu ngai uri mwega ni tondu makiria mothe ni we ugatura tene na tene fashion ya kamera githira fashion ya inches ya TV cigithira ngai ugutura uri ngai ni tondu we ona fashion ya studio thaka cigithira ngai ugutura uri ngai ni tondu we ndu mahida ni tondu wendo thiaga na si ngai ndu thiaga na rihera ndu thiaga noria matiri mahinda mahana ni tondu we witagwo ngai we wiki niwe wagireire gwikirirwo we wiki niwe wagireire kugocwo o we watuhe mihomo rucini rwa gutumenyithia turi na gitumi ngai ithui gukorwo turi ngai gia gukorwo turi muoyo rucini rwa muthe kenene ngai we watwarahura tituthinike gaturume titunyarire ngai ona tituigwe ciugo cingituinamia ngoro ona titwicuranie maundu maingi ma kuria na kunyua God ni tondu niwe watukiithiria muthenya wa nyaniria ihinda riri ngai turwamenya gaturume we watuma tu breathe in and out, Abba Father, we watuma twarahuke titucemanie na andu thabarĩ kana twĩte ngai watwaraũra rũcinĩ rwa mũthĩ atĩ tũmenye nĩ kũrĩ tũtũre muoyo nĩ kũrĩ ngai kinyithia magũrũ maitũ njara cia moko maitũ igĩtambũrũka. It is you, Jehovah God, ti hinya witũ ti kĩrĩa tũnyuaga no ĩndĩ nĩwe ngai mũtũra muoyo ti gũkorwo nĩ tũreraga ciana urogocwo no rotugira muno oneneha muno gaturume kauthingu ni undu wa wendo waku. It's all about you, Jehovah God. It's all about you, God. You who is seated, God. We exalt you. Niwe ndambararia na niwe ndatia niwe ndagoca ni tondu wi ngai mwega na wi ngai munene na wi ngai mwihokeku gatuthingu. We bow before the ndu citu ngai tugutu tumainamete orona mothio maitu na we wonekane na wike ni tondu athuri aria 28 matura ati marutaga ngobia cia thahabu magaciga thi na mathana ye gaturume ugemu wao igwike ni tondu we uri wama ni ndenya muno gaturume kauthingu ni tweheranie na ugemu witu ngai turi njaine ciaku ta twana tunini na ni tondu we wiki niwe ngai wa guthathaio na wa gukumio niwe ngai wa gutugirio niwe wiki muthamaki wa thamaki. Hinya waku no hoti waku ngai. May your presence be together with us as we worship you this moment, Abba Father, as we honor you, King of all glory. Ngai oya ithenya riaku thiini wa tabarĩra ĩno ni tondu ngai niwe uturaga niwe uturuhiriire niwe utuhetie hotani ritwa riaku rirogocwo. Thank you because of the Theophilus TV ngai ni twagutia na twakugoca mwambĩrĩria wa television ĩno niwe ngai ni twakuinamirira na twagutia. Thank you ni tondu niwe wekiririe undu uyu thiini wa Bishop and Reverend ona twamaiga moko-inĩ maku ngai ni twamahoera ngwatanĩro na wendo ni twamahoera gutongorio niwe makiria ni twamahoera wisdom and knowledge, Abba Father, on how to manage the gospel, Abba Father, on how God to manage this television getha tuhote ngai gukorwo tugi spread your gospel thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ndagutia ni tondu ni ukugitira miturire yao matongoria no meke maundu mega na mamagegania ngai mutura muoyo rangira njira ciao tungata wao naguo twohitha thiini wa thakame ya gaturume ngai ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti ni tureganite na mibango yothe ya mucukani ngai thie na mbere na kumagitira management ya Theophilus TV na riothe turutithanagia no wira giikaro-ini giki ngai ni tuhoya gutongorio niwe ni tondu ti mathomo maitu kana gukorwo tuyaine na ukanano ngai niwe utukinyithitie haha ni ndakugoca na ndagutia eke tukinyanirie kiugo giaku
tondu uri wa mana ni tondu uri mutugi orotura gocagwo Ngai orotura nenehete thengio ni undu aya manyitanire na ni rucine rwa muthi tuguthathanya na tugu ngoro cia we muina muri wa ngoro owe wa ina murire Ayubu ina murangoro cia ndoya mari na ruo minyamariko na migiriko ona ngeni arwaru endo ni aruru na ciana ciao angi mari na maithori ni undu wa gutigwo ni andu ao. Others are going through broken relationship, others are going through divorce, Father. Others are going through a death. Ngini matigitwo ni andu ao gaturume otori uri hinya na uria ni wonaga nginya ngoro-ini thiini gaturume omwe wao uri tunite in wa Theophilus TV Ngai uria wothe ucuthireirie wa online kana thiini wa screen ni Ngai otori uri uhoti gaturume ndahoyo kinyanirie wega waku kuri andu aku Ngai na nigetha magwitikie na makwihoke ni tondu gutire kindu kieganagia thayo ta guku kwihoka Ngai aria mohete ni twamohera kuohorithio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mucukani ndari na hinya iguru ria miturire ya anake airetu thurio na atumia angi ni mohetwo ni cioho cia unyui wa njohi angi ni cioho cia ndawa cia kurevia Ngai ni twahoya kuohorwo kuri aya mari na kuria mari na desire ya gutiga ona ria Jehova Ngai mohithirio ni andu ao ni twamohera kuohorwo thiini wa hinya na tondu ni uri uhoti rucini rwa muthi ni we ndambararia iguru ria na mothe ndakwambararia iguru ria indo ciothe ni tondu Ngai uri munene uroturogocagwo uroturokumagio rucini ruthaka Ngai watukinyaniria urwambarara Ngai mutura muoyo uroneneha ni rucini rungi rwega Ngai wekira thayo ngoro-ini citu na wekira gikeno thiini wa maranyitanira nanie. I speak of joy, I speak of happiness, Abba Father, in the mighty name of Jesus. Ni tondu we Ngai no ungiota gututuriria gikeno no ungiota gututuriria thayo na kio kirathimo kiria gia bata thayo waku Ngai gikeno giaku Ngai ni tondu we uri Ngai wa mana ni tondu uri Ngai witu ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku rirotwika ni tondu uri mwega na uri mwihokeku na ni thiini waku na wa muruguo Jesu Kristo ndahoya orona ndacokia ngatho ithuothe tukiuge amen and amen and amen. Getana gete-ini giake githeru hindi ya Jesu araukie umbite thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondu nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Korwa thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmbũri nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩohe ĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitio ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩ
kwa igasemania nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte kora nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo ma mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra
wakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mũrata wa Ngai. na 37 nĩ ihinda rĩa kũingĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai gũthoma maingĩ megiĩ gũthathaiya na roho because worship is a response to every believer kana rĩrĩ nĩ icokia rĩake rĩa mũndũ wothe mwĩtĩkie na icokia rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ atĩ rĩrĩa twagĩcokagia tukauga the Lord is my fortress, the Lord is my identity rĩu thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa tũrĩ tondũ Kristo nĩwe watũhonokirie Kristo nĩwe mũtũkũri Kristo nĩwe mũtũhonokia tũrũagĩrĩra mbara ona tũtoĩ rĩrĩa tumĩra tũrĩ ahotani nĩguo twĩragwo kũrĩ ũndũ wathiaga na mbere Ngai witũ akoragwo atũrũĩrĩire mbara ciothe nĩ tondũ Kristo nĩ ambirwo mũtharaba-inĩ na gĩtoria gĩkuona kwa ngoma orona ithuĩ tũkĩrĩa toria kĩrĩa tũtigĩtie nĩ response ya gwĩka atĩa ya gũkĩmwambararia ya gũkĩmũgocithia kũmũtĩithia na gũkĩhunjĩria ndũrĩrĩ ciothe mabũrũri mothe nĩ tondũ either they refuse mauge gũtirĩ Ngai ona kana mauge matiũĩ ona kana mauge they came from where gũtirĩ iru ritagaturio mbere ya Ngai na tumbere ati Kristo niwe Mwathani na niwe mũrũ wa Jesu niwe mũrũ wa Ngai mwene hinya wothe gũtirĩ every knee shall bow before thee it is just a matter of time kiugo ndũkamakio na waste your time on what people are saying kana kwĩna Ngai kana gũtirĩ ithuĩ tũmenyete na tũigĩtwo ho na ihinda ritũ twarie ciao twarie cia Ngai na mĩthiĩre itũ na ciĩko citũ tũnua twitũ tũkĩruta thauti ya kũmenyithania nĩ kũrĩ Ngai rekio na ciĩko citũ cimenyithanie atĩ nĩ kũrĩ Ngai igũrũ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaire gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene nĩ kũrĩ Ngai wombire indo ciothe nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga atĩa ũkũraga na tũgũthio na mbere na kuona that God is our deliverer Jesus Christ is our deliverer atĩ niwe mũtũkũri niwe mũngũri niwe wĩkaga atĩa niwe ũhonokagia nĩ tondũ niĩ njũĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai maũndũ matihanĩkaga oro ũguo maũndũ matikoragwo oro ũguo gacĩra karĩa ndĩragerera Ngai wakwa akoragwo angũrĩire kĩ gũkũra it's a process kana gũkweheria kĩrĩa gĩothe
kingikorwo kinja-ini ciakwa ona kiria ngucamania nakio gitire ho hindira ndirona kahinyiririkiire gitire ho nigetha ngoro yakwe keinama kana nigetha ngoro ngiturn on the other side kana ngoro ngiturn on the other way diganirwo ni Ngai nyambie go concentrate on what on this pain no ni tondu Ngai akoragwo anyitete mundu guoko ni tondu nguona hindi iria muti urakura ri ona gugithi ndugibataranagia mai riria gutarakiura kana riria gutari na mai githi ndukoragwo ukinyotera mai mau ni tondu riria mbura yaura mimera onayo ni kagatia ni rirukaga muno na ni kuraga naruo. It's the same way to a person ona mundu kuria guothe aragera karia hothe uragerera Ngai witu niwe ukoragwo gitugereria muturire-ini witu ona uria mimera ihuranaga ihinyanga ikagatia ikoragwo ikihurana kana ikoragwo ikiririria mai nigetha kure nigetha yume gitina-ini kiu ya gukorwo hatari na mai ya gukorwo hatari na ki no gunyeku nigetha kure ona we kiragwo ikikatia wonaga tubebe tuhohete ona makoragwo makirira makoragwo makigera kiruo-ini kana ona mimera ikoragwo ikiona nayo is in that season of pain. The same case to a human being riria ungikorwo hindi ria mai makuora maga kana hindi ria urakorwo thio waku ni wa uhugura na kungi ugutura nyaririkite ugutura wikite atia withikirite forever ni hari na fata hindi no mbura taraura hindi no mimera etarariruka hindi no mundu arakiona kagereire muturire wiruo Ngai ari hamwe na ithu ne kiria rafatarani uri no kuiga mwihoko witu hari we no kuiga our faith in him arokyo turirirukaga ona riria rona koragerera undu-ini wogwati ni tondu God is holding our hands Ngai akoragwo atunyitete guoko ni tondu niwe tutongoragia thiini wa kundu-ini kuria guothe turagera. It's not by a mistake, it's not by a mere what accident ate wekorire hari uri Ngai ni oi kuri uri arimi mafururi mananja na reme thiini wa Nairobi areme kuri icagi-ini God knows thiini wa biashara-ini yaku Ngai ni oi na ni ekunyitete guoko Ngai ndarakuonia Ngai ndarakugerithia hau ati ni tondu ni ruo-ini Ngai arakugereria hari uri na hari andi rucini rwa muthe ni tondu ari hamwe nani ni tondu hamwe nani ni ndiagereire kuona ati Ngai athuire ni tondu maybe hari mundu witu wandigire ona kana hari mundu witu kana hani mundu utaranyenda wagereire kuona uguo ni tondu God is building me kana ni Ngai urajaka Ngai urathondeka ni Ngai uratuma ngere gacira-ini kau kira ndirabatara no kumwihoka na kuiga mwihoko wakwa hari Ngai ni tondu thutha wa hau niguo koina rwimbo rweru ni tondu ni thutha wa gitina-ini kiu kwihoka Ngai wone uria Ngai you see God in that situation niguo kumira na ki na ihoya rieru na rwimbo rweru taruria raumirirwo naruo ni Daudi. God is our deliverer Ngai niwe mutukuri niwe mutuhonokia na nikio Daudi aumirire na rwimbo rweru ni tukuona how God delivered David then wa 2 Samuel guria maandiko maku thiini wa Samueli wa keri ukiambiriria oro haria 20 Samuel wa keri chapter 22 2 Samuel chapter 22 kumbiriria verse 1 ni ihoya ithaka muno na riega muno nginya 51 say amen amen. Alright tukiuga mina kigo kia Ngai no tukiambiriria kuona Daudi uria etire Ngai kana thutha wa Daudi gukorwo agereire gacira-ini gaka mwihoko wake ndaumire na kuri Ngai kirigiriro giake ndeheririe kirigiriro giake kuri Ngai despite bara ino ageragira ni tondu ugicoka na thutha hanini ndime simplify oro hanini oro thiini wa 21 oro hau thiini wa 21 chapter 21 hari ugu 15 ri nirakorwo gitwirwo ria maroaga na Filisti na hari uguo hari handu ndirathomaga ngona ni hari kimundu kinene muno mandiko maruga kiari na ciara ithathatu cia maguru ithathatu nginya cia moko kiugo instead ithu tukoragwo na ciara 20 we ari na 26 ni mundu uyu ari ki giant muno na ni tukuona ita ria Daudi kana group ya Daudi ni mamuhotire despite this person being so big. Ni 21 haria ke haria oro hau 21
aha reke ndimuthomere nigetha muigue mundu uyu uria ari munene no ri ungicamania na maundu muturire-ini urigwo maya. How are you going to overcome? How are you going to overcome this sickness? Ukarigwo how are you going to overcome this pain? But kuri na uria utukuraga na tuiga mwihoko hari we ni egutuhonokia na ni egutukura ni tondu etagwo Ngai. Ni 20 katwira ningi bara-iniri aha ningi bara-iniri ige iria yari kuu Gathu na kuo kwari na mundu munene muno wari na ciara 6 oguoko na ciara 6 o kuguru ciothe ciari ciara 28. All right, even 28 6 6 12 he ari na ciara okay kituone ka ciara ici ciari cigana wari na ciara 6 6 fingers oguoko na ciara 6 okuguru guothe ciara ciari ciara 28. All right, verse 20 kiuga each and 6 toes on each foot, 24 in all. 24 in all. Lego koragwo na ki koragwo na some another version gato ningi gukigia na bara ringi o kuu Gathu na kuo ni kwari na mundu na kimundu na actually the best version ikagwa ni kwari na kimundu kimwe kinene muno kiari na ciara 6 o guoko na ciara 6 o kuguru after the comma o kuguru na ciara ki o kuguru na kuo ona ciara 6 kiugo ciothe ni 24 tondu 6 6 6 12 and plus 12 aha ciothe githiti istigwikorwo na o kuguru na kio kimundu kiu kimundu kiu gikio gita Aisiraeli nake Jonathan muru wa Shema uria wari muru wa nyina na Daudi agikiuraga. Nothing we cannot overcome, we who are of God. Ni tondu Aisiraeli mari agai rwari ruriri ruria Ngai ethurire na muthenya wa muthe Ngai ona ndathuraga nduriri na kana mabururi mana o ithuothe turi a Ngai no ri muthe wothe ukumwitikira uri wothe ukumbura Kristo ni mwathani uri wothe ukwenda guthamakirwo ni thakame ya Kristo ni egutoria nginya imundu ta ici nene nginya kimundu ki giant ni tugutori tondu mariko matwira kioragirwo ni mundu oro umwe no ni Jonathan muru wa Shema nigo mandiko matwira kimundu kiu ni kioragirwo ni Jonathan muru wa Shimea muru wa nyina na Daudi akimuraga riria anyururirie vastoto negatwira na kio kimundu kiu gikiugita Israeli nake Jonathan muru wa Shama uria wari muru wa nyina na Daudi. So he was like a cousin, I think. Yeah. Agikiuraga ni mundu orocio mwe kiugo nawe ndurafatara kwira mathina maku kuri andu ona kana andu ari angi. What you need is that person who is Jesus Christ. You will overcome through Jesus Christ. Ni tondu niwe hotaga niwe hotithagia ku overcome maundu matari atia. Kimundu giki kiari kimundu kinene muno ni kimundu ona gitiretithanio ta mundu. This was an extra person. Undu uria ukoragwo kigerera muturire-ini, that giant, that mountain wonaga kota giota ku overcome. Just believe, because kimundu gikioragira mundu mwe. We only need Jesus. Urafatara Jesu Kristo akudeliver kumana ginya moko-ini mau mathu, kumana moko-ini mau ma the weekend people, kumana moko-ini mau ma the weekend things. Urafatara Jesu Kristo niwe ugitukura. Na ni tondu ruriri rwa Israeli ari wa ruriri rwa Israeli ni rwahotire tutukire ruriri rwa Jesu Kristo. Turi a Jesu Kristo, turi ake, turi atorania theinie wa Kristo Jesu. So already the victory had been given to the people of Israel. So it doesn't matter wewe yo wefatie kwemenya
ori wa ruriri ruriku rwa Jesu Kristo. You claim to yourself, speak to yourself, I am one of I will overcome. Ni tugutoria ni tondu ndina uria undoranagiria ndina ki muguri ni tondu already the Israelites ni mashaũrĩtwo ũhotani wari wao. Ona magiokire thu magiokire na matharaita matari atia, ona magiokire na andu maigana atia mamete, already the victory was theirs. Already the victory is ours. Turi ahotani thini wa Kristo Jesu. Ni tondu turi ruriri ruthure, turi ruriri twetitwo, turi ciana cia Ngai. We mu Cristiano, we the believers, turi atoria gutire uhotani ni tuhetwo. That mountain, speak to it. Ni tondu Jonathan muru wao 21 oyo Jonathan muru wa Shimeari na githe tiwe wiki wahotire kimundu giki, na githe ndari wiki agikiuraga ari wika. Ni tondu hotani already wari thiini wake wa nyumba-ini yao. Orona ithuĩ tũrĩ ahotani thĩinĩ wa Kristo Jesu, tũrĩ akũre thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo gwĩtĩkia, and we walk in faith, walk in victory. Nĩ tondũ nĩ tũtoranĩirio ithuĩ kĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka. Continue hoping in that name, kũiga kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩu rĩa Ngai. Nĩ tondũ orokorwo ti Ngai kimundu giki gitingiatoririe Jonathan muru wa Shama ngendagiahotire gugitoria. In the real sense, imagine ati uge hatire Ngai, ungikiuga ati ti Ngai, because in the real sense kimundu giki uria kiiganaga na kimundu giki uria giatarie na kimwana kioyo muru wa Jonathan muru wa Shama agioke na tumigue twake, agioke na ki na matharaita make, agiahotire atia kuhota kimodaki ahotire. But because victory belongs to God, because Ngai niwe uheanaga utorania, Ngai niwe ututoranagiria, no kumwitikia na kumwambararia na kumwira we niwe njamba ya ita. Ni tondu ti ithue ti Jona muru wa Shama tiwe, it's not about him. Ona guona riria Daudi aiguire ati his niece niwe woragire kimundu kiria kiari naki na ciara 26. He knew it's not about you boy, it's not about you man, it's not about you, it's about God who liveth in heaven. Na nikiru tu kuingira thiini wake wa verse 22 tuone Daudi thutha wa kugia nogurio wa kumenya maundu ati tinie ona ti andu akwa, ti andu aitu guthie na matharaita. This is God, uyu ni Ngai. Akiumira na revelation ya rwimbo, akiumira na revelation ya kiugo kia Ngai, agitiga gwika atia kuhumba thombe. Gutire handu turona after bare no ya Filisti Daudi ndafomire akampi yore yo no nyuo ni tondu ni matorania kana nigetha ahumbe Jonathan thombe, kana nigetha uge onwe wikite muno gukira aria angi. David was a wise person, ari mundu muge, ni tondu no angiereheire haro, no ruriri rwake giatoririo. Ni tondu guona okorwo athondekire ki that party uria mundu agikaga party tondu ni wakihotana, ni tondu ciana ni cia hituka wega. Kiria twikaga ni parties before turute magongona maitu kuri Ngai. Kiria mundu ekaga ni gwika atia ni gutwara mwana whatever, kana niki kana ni wambatirio madaraka. Kiria mundu ekaga ni ukigurirwo, what do we call them, iria cikigagirwo kwa meza and everything. But the first thing Daudi ekire amenyire ati gukorwo kimundu kiu ni kiahotwo. In the real sense, it's not about Jonathan, but in the real sense it is God who has given us victory, because victory belongs to God. Na kiugwa keigira thini wa verse 22 agiukana rwimbo rwa praise, agiukana revelation ya gutugeria Ngai, because praise ni kwambararia Ngai, ni kumutugeria, ni kumunenehia, ni gutuma uyu wikarire gitini kia uneneri atugerio makiria, agirire makiria, ni tondu niwe mwega na ni tondu niwe utumite maundu mega magikike. Na kiugo akiingira thini wa verse
chapter 2 Samuel chapter 22 realize that it has been God ne Ngai na neho augire Daudi akeina rwimbo kuri Jehova Ngai. The words of this song, when the Lord delivered him from the hands of all the enemies and from the hands of Saul, he said, "The Lord is my rock, my fortress, and my deliverer." Akiuga atiriri thĩinĩ wa chapter 22 verse 2 after the comma, agikiuga atiriri, Jehova ri niwe rwaro rwakwa rwa ihiga, nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya. Ona nowe mũhatũri, ona nowe mũhatũri nĩ wakwa hatarĩ nganja. Just by chapter verse 2 and 3 nayo thire kauga atĩrĩ, niwe Mũrungu owe ndũmba yakwa ya ihiga ĩrĩa njĩkaga atĩa ndahagĩra rĩngĩ, ningĩ ngo yakwa ona ruo rũrĩa rũhonokagia. Ona nowe ki thĩinĩ wa verse 3 after the comma maandĩko magatwĩra, Ngai wakwa nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga, na nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na ngo yakwa na rũhiũ rwa ũhonokio wakwa, nĩwe kĩhithĩro gĩakwa kĩrũmu, na nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na mũhonokia wakwa, nĩwe ũhonokagia kuma kũrĩ andũ arĩa mekaga atĩa, mahũthagĩra hinya. Nĩwe ũhonokagia kuma kũrĩ andũ arĩa mahũthagĩra hinya. Daudi agikorwo ari na ũgũri, I will call to the Lord. Ngayagĩra Jehova ũrĩa wagĩrĩire kũgocagwo, na ngahonokio kuma kũrĩ thũ ciakwa. Amen. Nĩ tondũ victory kana ũhotani umanaga na kũrĩ Ngai. Na Daudi thutha wa onawe gũkorwo atarĩ mbara-inĩ ĩyo, no nĩ maumĩrire marĩ ahotani. Nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũkũraga, nĩwe ũtũheaga ũhotani, Ngai nĩwe ũtũhonokagia. Ithuĩ no kũmwĩhoka na kumbũra rĩrirĩria ritũ, na kumbũra ũrĩa ngoro citũ ciĩrirĩirie kũmwĩkĩra, nake Ngai agatũhe ũhotani, kana Ngai akahingia ũndũ ũcio. And today nĩ tũkũnyitanĩra hamwe na Daudi, nĩ tũkũnyitanĩra hamwe na araika, nĩ tũkũnyitanĩra hamwe na athuri arĩa 24 na arĩa makuire marĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũmũtathaie nĩ tondũ nĩwe ũtũkũraga, na nĩ tondũ nĩwe ũtũhonokagia. Daudi akiuga atĩ, Jehova nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga, na nĩwe rĩũrĩro rĩakwa rĩrĩ hinya. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩũrĩra rotiga kũrĩ Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũngĩgũkũra kuma moko-inĩ ma thũ ciaku, kuma mbara-inĩ ciothe cia mũhuro wa riũa, irio toĩ na irio menyaga. Nĩ tondũ nguona rĩrĩa Daudi acokire na thutha, nĩ tondũ thĩinĩ wa verse 21 ĩra connect 22, nĩ tondũ nĩ gwakinyire handũ Daudi akĩrwo acoke na thutha nĩgetha kĩtawa wa Isiraeli ndũkanahore. Agĩkorwo atarĩ mbara-inĩ, agĩtiga anake na andũ a nyũmba yake makĩrũa mbara ya thũ ciake, we agĩkorwo atarĩ ho, we agĩkorwo acokete na thutha. Now if you're not in the scene, you'll not give an account of what happened, of the real things of what happened. Nĩ tondũ na arĩa othe mekaga atĩa, marehaga matũrehagĩra mohoro, maugaga in the mamerekagia kana marehaga report marĩ hau ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ maybe bũrũri-inĩ wa Somalia, kana ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa matũũra-inĩ mwanya mwanya thĩinĩ wa Kasarani, kana kũrĩa guothe kũrathiĩ kwĩna kwĩna
kuna ndu wothe urathie na mbere. People are at the scene nigetha mamenye uria kurathie na mbere. No Daudi agikorwo atari in the scene, but God gave them victory. Ngai akimuhotanira ari gwake mucii kana kuria guothe akiri. Ni tondu niaigaga airirwo thi nigetha igetawo yo giakanaga. So what he went to do, uria thire gwika ti guthie gukoma, no uria we ekire ni tondu bare no ni amitigeire andu acio angi, nake Ngai akimahe uhotani. Uria Daudi athire gwika ni go keep the fire burning, ni go keep the lamp burning, ni go keep mwaki ugiakanaga. Mwaki ni uriku? Ni mwaki wa kuiga witikio waku kuri Ngai, ni mwaki wa gwitikia ati ni kuri Ngai, ni mwaki wa guikara ugithathaia Ngai, ni mwaki wa guikara ugitugagiria Ngai, ni mwaki wa guikara ukiambararagia Ngai, because it's not about you gukorwo ugicurania muno. Tondu ndironaga riria maybe ungikorwo ugithie na bara ukore handu accident yahanika, mundu ni arugamaga na niendaga kumenya ni atia kurathie na mbere. Maybe urugame wone andu aria othe mauma maybe ngari-ini oyo acio othe ni mathira ona kana ni makua. Mundu ni mbu arauga, aria angi ni ki, aria angi ni gwita the fire brigade, aria angi ni gwita fire brigade accident, ni gwita kithia ambulance, ni angi ni gwita athigari nigetha moke makione the scene of the accident. But macio ni metangika makoragwo thiini wa mundu. Ni tondu ngirora woni andu aya matire ho already, wagirire kwiyuria ni ndi wa Ngui ndiuragia atiriri, aya ni mathira na tuko kuria meguthiaga ona matiguthiaga kundu kuru, matiguthiaga kurongoria ngai cia mihianano. Ona tukono ciana ni muru wa mundu guthiaga kuona nyina, ona kana ni mundu guthia kuona mutumia wake, ona kana ni mundu guthia kuona muthuri wake. Hatire maundu maybe undu muru mekaga, no indi wao ni wathirira haha. Wagirire kwiyuria atiriri, na tondu ni ndikire muoyo ri, ni ndire ho ri, Ngai niwe watuma nyone aya, dana tuma nyone maundu maya nigetha ngoro yakwa iture inamite kana ndore ngiaga nightmares. Ndwagirire kwihoka Ngai akwiyo guorio God niki utumire na tokorwo njire yogerire ri tiyo wageraga. Ndokoro ni njambataga na bypass no muthenyo ucio ndacoka yake ya Nairobi, no muthenyo ucio ndacoka na ya Nairobi niguo nyonire accident. God has a purpose and a reason gitumi ya kuona accident yo. We urie tondu ni ndatigwo muoyo, how good am I? Ndiri mwega atia, ndiri muoyo niki tondu aya ni mathira. Menya ati watigara uri muoyo no gikanwo no ndu wothe urako disturb, menya ati watigwo muoyo Ngai ari na gitumi. Omutogerie, omwambararie, omunenehie. Ni tondu wacio mathira mathikwo mahinda mao ni mathira. Na tukuru mahinda Ngai ni okoragwo mahinda maitu acio ri wao ni marikitie kuhingia, wao ni wahingitie. Ithuĩ turi muoyo ihinda-ini riri ni tondu tutiri turahingia wendi wa Ngai. Turi muoyo ihinda-ini riri nigetha tuhingie wendi wa Ngai wa kumutugiria, wa kuhunjia kiugo giake tina miromo tu but nginya na ciiko citu. Twike maundu na andu mone na mamenye ni kuri Ngai, tumumbure na tunua twitu mamenye ni kuri Ngai, tumutugerie, tumuinire na tumugoce mamenye ni kuri Ngai. Menya uri na gitumi Ngai akugeragia handu hothe ari na gitumi. Tumaga wone undu wothe tiguo gia nightmares kana umenye namba yake ya emergency ni iriku, no indi nigetha umutambure umenye ati we uriho uri na gitumi. Kiguo Daudi ni amenyire ati uria ekire thutha wa kuhotanirwo ni kurina rwimbo kana ni guthathaia Ngai na rwimbo rwa kumwita ki akimwita ati niwe rwaro rwake rwa ihiga ni tondu niwe utugitagira akinoho akiuga niwe Jehova Ngai Jehova Ngai niwe amuhonokagia na niwe ki Jehova Ngai ni amuhonokirie kumana guoko-ini gwa thu ciake na kumana na guoko-ini gwa Saulu ni tondu niwe Ngai. Akikiuga atiriri Jehova niwe rwaro rwakwa rwa ihiga na niwe rwirigo rwakwa rwa hinya na mukuri wakwa, ni tondu niwe utukuraga. Bara ingiona tithwe tumenyaga kuhoya wega muno, ni tondu korwo Daudi niwe wakimenyete bara ririgwo muno ndangyaumire
thiini wa bara-ini makirwa na Afilisti no ni atigeire ciange agicoka na mucie nigetha athie agathathaie Ngai nigetha akathie akaige the fire burning because who matters most it is God. Ona ithue tutimenyaga kuhoya ona no wirwo uri uragerera ri you have to train warfare prayers but maybe do kumenya uri okuhoya I scatter them I surrender them powerless maundu mangi ndungi trainwo ni mundu kana mundu akwire pray this prayer mundu mangi nika yutuya gohotani na toya gohotani niki ni undu wakwa mwathikira Daudi ni amenyire bare no ti yakwa akiugwa gigicoka githia keep the fire burning na realize it is God who give us victory na thutha wa kuhotanirwo akiumira akiuga Ngai niwe mugori niwe uguraga thoini ciakwa niwe ugura wagurire kuma gwe Saul uria wanjaragia na wari no nene ni akiahotire niwe uguraga ni tondu Ngai niwe utukuraga Ngai niwe utuhonoka Ngai niwe wikaga atia uturutaga ona kuria tutangiciria no tuhote gukiuma and so tondu na bara ndui uria rathie na mbere ona ndungihota kumeciria tondu ria Daudi acokire na mucie angerirwo explain how the fight is going on dagi explain it the same case to us uria bara irwagwo ona uria turwagwo twikaga atia tuhuragwo bara tutingihota kumenya ona ndungimenya no urakuhura bara no Ngai akuheaga hota. That's why many times oiguaga mundu muna augite undu muna no we ona ndwamenyire no Ngai agikuhe hotani no kihotana no kiuma na uri ukiumira ki uri muhotani ritwa ria Ngai rirogocwo turomuthathaiya onokorwo nduri wanagerera undu-ini o wothe wa kuhoteka worship him because he is the deliverer nigetha ono riria ugakorwo rigwatini tocio kana uri ruo-ini tarou Ngai mukuri ni agagukura worship him doesn't matter kana ni ugereire kana ndugereire muthathaiye ni tondu riria maybe wanakora accident Ngai niwe wagukurire because ati kindu wahete Ngai ukorwo tuwe uriki uti kindu hete Ngai riria urathie moshari ukona tuhitukaga tukionaga those people the dead people gutiri kindu hete Ngai riria urerorera mundu ucio ni Ngai utukurite kuma gikuini ni Ngai utukurite kuma oruine etumuthathaiye ni tondu niwe mutukuri na thutha wa hotani wothe the first thing before to offer those parties offer your sacrifice to God offer your thanksgiving to God ni tondu guo ndugateno ya Ngai yendete Ngai na mundu wothe wendete Ngai mundu wothe wetigirite Ngai uguo niguo twagirire gugika Jehova Ngai ni twakugoca twaguthathaiya na twagukumia na twagutia ni undu wa kiugo giaku kia utheru na kiugo giaku kia uthingu na kiugo giaku kia ma thengiu Ngai ni tondu niwe watwariria muthenya wa muthe despite ni turi twagerera mitangiko-ini kana tutiri twagerera Ngai tuguthathaiya ni tondu niwe mutukuri niwe wakurire Daudi kuma gwe thũ-ini ciake kuma na gwe Saul oro ari gwake mucie ukimuhe hotani gaturumika uthingu ni twagutia ni tondu ni kwari na imundu nene muno no indi ni macihotire ciothe tio no ni ndini we Ngai ni tondu uhotani umaga kuriwe uhotani ni waku Ngai victory belongs to you Ngai niwe uheanaga uhotani ni tondu uhotani ni waku niwe ukuranaga Jehova Ngai ni tondu niwe mutukuri ni ndakugoca na ndagutia ni undu wa kiugo kiama ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku riroteka ni undu wa kiugo giki giaku getheru ni ndagitia na ni ndakiinamirira ni tondu niwe watwariria muthenya wa muthe Ngai turogia no gurio wa kumenya niwe utukuraga urini wothe niwe utukuraga kuma miario-ini yothe Ngai ni tondu ni kuri miario giario ituinamie ngoro citu turemwo ni gwika uria kuri kwega kuri we Ngai ona turemwo gwika undu uria tuiguaga ngoro citu ikienda muno Ngai niwe ukuraga nginya ciugo iria cianaingira matu-ini maitu tuka ngoro citu ikainama Ngai niwe wanakura nginya iheo twana heo gaturume cia gutunyariranga ona iheo twana tumirwo gaturume ka uthingu tukiona na maitho maitu uria thu cirenda gutwikira Ngai niwe watwehereirie mbica icio niwe utukuraga ona niwe wanatuma Ngai tuone maundu muturire-ini tigetha tukoragwo tuone nightmares Ngai no indi ni utumaga tuone maundu muturire-ini Ngai tigetha tugie no gurio wa kumenya ati Ngai ni ukuranaga na ni weheranagia kuri uru-ini wothe ni tondu we niwe mutukuri o toria Daudi aniriirie akiuga we niwe
Roirigo rwatingo rwa ihiga rwito Ngai. Oroho niwe our fortress, our deliverer. Niwe twagocana, niwe twambararia na niwe twatia. Ngai mutukori niwe twathathaiya. Ngai mutukori niwe twagocana, niwe twekirira. Ni tondu we uri wa ma muthamaki wa thamaki munene wa nene. Guoko gwaku ti gukuhi. Guoko gwaku ona mahinda maku Ngai nducereirwo. Guoko gwaku nikuo gutuhonokagia. Ni twagutia na twakwambararia. Ni tondu wa guoko gwaku ni kuraya Ngai. Gutukinyagira kuria turi ugatunyita tatwana twaku twatukenge ugatukura na ugatuhonokia orogocwo na roturogocagwo ororiwo na nginya tene na tene. Ndagutia na ndaguthathaiya na ndagukumia ni tondu we uri wa ma thini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndakugoca na ndagucokeria ngatho. Amen and amen. Cihandite thaa 5 rona ndagika 8 atwikirie ngicokereria atuthie na mbere na kumuthathaiya na njira ya nyimbo ro tumuthathaiye na njira ya mahoya. Tafarira ni ndine ndiku cia guthathaiya Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai. Johana 4:23 ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ mũhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ wa Ngui wa Kahũaĩ tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya ndiainĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho, tũgathoma maingĩ wĩgiĩ gũthathaiya nama na roho kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya ĩno nĩ Theophilus TV Murata wa Ngai. No
Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Yesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ
kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru. We niwe mũtũkũri, nĩ ndakũgoca na ndagũthathaiya Ngai we mwene hinya wothe, o we ũtũkũra na ũtũtũragia muoyo. We niwe wa gwĩkĩrĩrwo Ngai, we niwe wa kũgocwo, we niwe wa kwambarario na niwe wa gũtũgĩrio, nĩ tondũ we niwe mũtũkũri, niwe ũtũtũragia na makĩria we ũrĩ muoyo no gũtũra muoyo rĩ wona tene na tene. Nĩ ndakũgoca na ndagũtĩĩa Ngai mwene hinya wothe, o we wombire igũrũ na thĩ gũtarĩ mũndũ wa gũteithagĩrĩria, ũrotĩĩka mũno na ũrogocwo mũno gaturumĩka ũthingu. Niwe twathathaiya na niwe twagoca Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũraga, nĩ tondũ mĩaka yaku gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩmĩthima, mĩaka yaku gũtirĩ gĩthimi Ngai. God, you liveth forever. Ngai ũtũraga tene na tene, nĩ tondũ we ndũkoragwo na duration ya time Ngai, ndũkoragwo na duration ta ya mũndũ kũrĩ ũrĩa akũraga gĩtĩna gwa gĩtĩna Ngai, no we ũtũraga ũrĩ Ngai mũnene, ũtũraga ũrĩ Ngai tene na tene, thĩinĩ waku gũtirĩ ũnini kana ũnene, ũtũraga ũrĩ mũnene tene na tene, nĩ tondũ we nĩwe Ngai, o we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, o we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, o we wĩtagwo Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, nĩ tondũ we kini we ndoire hinya waku no hoti waku gatũrũme ũrĩa wakĩrĩ naguo kĩambĩrĩria ũgĩtambũrũkia thĩ ĩno yothe Ngai, gũtarĩ mũndũ ũragũteithĩrĩria, gũtarĩ mũndũ ũraũria opinion Ngai, hinya no hoti waku Ngai ũkoragwo naguo thĩ wona tene na tene, nĩ tondũ na rĩrĩa rĩothe watambũrũkirie thĩ Ngai, ithuĩ mũtĩ tũmĩtũraga kuo Ngai, ona kana ithuĩ tũkoragwo kuo gatũrũmĩka ũthingu. Jehova Ngai ũrĩ Ngai, no gũtũra ũrĩ Ngai, billions of people magĩkorwo kuo kana matarĩ kuo Ngai, we ũgũtũra ũrĩ Ngai, nĩ tondũ nĩwe Ngai wa gwĩkĩrĩrwo mũno gatũrũme, nĩwe wa gũthathaiyo na kũgocwo, nĩwe Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ ũkoragwo tũigĩte thĩ na gĩtũmi Ngai, ũkoragwo ũgĩtũgereria gĩtĩna gwa gĩtĩna ũrĩ na gĩtũmi, nĩ tondũ nĩwe watwarĩria mũthenya ũmũthĩ Ngai atũrogia noguo ũrĩa ũrĩa warĩ na Daudi, akĩmenya atĩ mbara ti ciake, akĩmenya atĩ ona ũhotani ti wake, either arĩ ho kana ndarĩ ho, either meciria make marĩ mbara-inĩ kana matirĩ, either kũrĩa meciria make marĩ kana matirĩ Ngai, we ũhotani nĩ ũrĩ kũrĩ arĩa wĩthurĩire, we ũhotani ũrĩa kũrĩ arĩa Aisiraeli wethurĩire Ngai, ũrĩ nyũmba-inĩ wa Aisiraeli, ũrĩ nyũmba-inĩ ya Daudi ũhotani, Ngai ũkĩmĩhe ũhotani, nĩ tondũ ũrĩ mũnene, na nĩkĩo akiumĩra na rwĩmbo akiuga we nĩwe ngo yake gatũrũme, we nĩwe rĩũrĩro rĩa ihiga, nĩ tondũ nĩwe mũkũri wa andũ aku gatũrũme, thĩinĩ wa mbara-inĩ, thĩinĩ wa mĩtangĩko-inĩ, thĩinĩ wa cioho ciothe Ngai, atĩ we nĩwe mũtũkũri, we nĩwe mũtũhotanĩri, we nĩwe mũtũhei ũhotani, nĩ tondũ ũrĩ wa ma. Nĩ ndakũgoca na ndagũtĩĩa Ngai, nĩ ndakwambararia gatũrũme ka ũthingu thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũratũra matukũ tũrĩ, thĩinĩ wa thabarĩ iria ciothe tũragerera, thĩinĩ wa maũndũ-inĩ marĩa mothe tũragerera, Ngai ũhotani nĩ ũtũhete, nĩ tondũ nĩwe warutire mũrũguo Kristo na nĩgetha ambwo mũtharaba-inĩ, nĩ tondũ wakwa niĩ ndĩrĩ wika, ona ti tondũ wa andũ ana, ti tondũ wa certain ethnic of groups Abba Father, ona ti tondũ wa tribes ina, ona kana mabũrũri mana, no nĩ ũndũ witũ ithuothe gatũrũme, ũrĩa wothe ũkumbũra Kristo nĩ Mwathani, ũrĩa
ũthiĩ ũgetekĩra thakame ya Jesu Kristo mũthamakĩre ithuĩ tũrĩ andũ aku gatũrũme and victory belongs to us. Ũhotani Ngai nĩ ũtũhete, ũkũri Ngai nĩ ũtũkũrĩte kumana na cioho ciothe, kumana na ndĩra ciothe, kumana na family ties ciothe Ngai, ona kumana na maũndũ mothe mataragũciria rĩtwa rĩaku, kumana na anger, kumana na sadness, kumana na ruo Ngai nĩ ũtũkũrĩte nĩ tondũ gatũrũme gũtirĩ ũtũraga ruo-inĩ, gũtirĩ ũtũraga arĩraga, gũtirĩ ũtũraga hinyĩrĩkĩire, gũtirĩ ũtũraga thĩnĩkĩte, gũtirĩ ũtũraga inamĩte, gũtirĩ ũtũraga ethikĩrĩte nĩ tondũ ũhotani Ngai nĩ ũtũhete thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, nĩ ũtũhete ithuĩ tũgwĩtĩkĩtie orogocwo na orotũgĩra atangĩrĩwe wanatũhe gĩkeno, atangĩrĩwe wanatũtũranĩria mĩnyamarĩko, atangĩrĩwe wanatũtũranĩria ruo, atangĩrĩwe wanatũgiria maithori, atangĩrĩwe wanahoria indo ciana thĩinĩ Ngai tũngĩrĩana kũhoteka. We Ngai mũtũhonia nĩ twagũthathaya, we Ngai mũtũrũĩri nĩ twakũgoca, mbara tũtingĩahotire nĩ tondũ matharaita tũtirĩ, ona nĩ tondũ tũtirĩ na icoka. Maandĩko matwĩra rũcinĩ rũmũthĩ atĩ nĩ kwarĩ kĩmondo kĩmwe kĩarĩ kĩnene mũno, kĩarĩ nginya na extra fingers above Father, akiari nginya na ciara nyingĩ mũno, ciara 24, no ĩndĩ nĩ kĩahotirwo nĩ mũndũ ũmwe, nĩwe Jonathan mũrũ wa Shama. Gatũrũme nĩ twagũtĩa nĩ tondũ ũhotani nĩwe tũheaga, atangĩrĩwe Jehova Ngai tũtingĩhota Ngai, ti ithuĩ gatũrũme, ti ciugo cia encouragement kuma kũrĩ andũ, ona ti ciugo tũthomaga mabuku-inĩ ma inspiring, ona kana mabuku-inĩ ma kũmotivate Ngai, ti mo gatũrũme, no ĩndĩ nĩwe Ngai, nĩ tondũ ũhotani nĩ wathereirie kũrĩ Isiraeli, ũhotani nĩ ũtwathereirie kũrĩ ithuĩ tũgwĩtĩkĩtie, kũrĩ ithuĩ Akristiano, kũrĩ ithuĩ tũraubũra Jesu nĩ Mwathani. We enjoy and we celebrate you Jesus in this victory that God have given us. Nĩ watũheire ũhotani oro kuma kĩambĩrĩria, oro kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, oro kuma rĩrĩa Jesu Kristo watũmire mũrũguo, oro kuma rĩrĩa Ngai mũrũguo ombirwo mũtharaba-inĩ, oro kuma rĩrĩa atoririe gĩkuona kwa ngoma, oro kuma rĩrĩa ahoreirwo mĩcumarĩ, oro kuma rĩrĩa ikũrũkirio gaburi-inĩ, oro kuma rĩrĩa inyuirwo ihiga inene mũno harĩa gaburi-inĩ. Ũhotani Ngai nĩ ũtũhete, gũtũrania Ngai nĩ gwitũ, nĩ twakũgoca, nĩ twagũtũgĩria, nĩ twakwambararia Ngai. Atangĩrĩwe wanatũhe ũhotani, atangĩrĩwe wanatũgiria maithori, tũngĩtũraga tũrĩraga, no nĩ tondũ kwĩ Ngai ũgiranagia maithori, kwĩ Ngai ũheanaga ũtũrania, na nĩwe Ngai nĩ twakwambararia na twakũgoca, nĩ tuga we ũrĩ wa ma Ngai, orotũgĩra rĩ wona tene na tene, oroneneha rĩ wona tene na tene, nĩ tondũ ũrĩ mũthamaki. Rĩrĩa tũgũthoma kiugo gĩaku Ngai nĩwe ũtũheagwo guorio, nĩ tondũ guorio nĩwe Ngai, atangĩrĩwe Mũrungu ũrĩ tha, ũtũheagwo guorio wa kiugo gĩaku rĩ, ti gũthoma gwitũ mũno, ona ti kwenda mũno, ti gũthiĩ gũthikĩrĩria andũ arĩa angĩ mũno, ona ti gũthiĩ shukwiri mono, no hindi niwe Ngai. I exalt you, King of all kings. Nidago dada ya nidago kumia Ngai, nitondo niwe utuheaga revival, nitondo niwe utuheaga kuguorerio Ngai, nitondo niwe Ngai uri wa ma, nihotani uyu wothe ni waku Ngai, nitwago dada ya nitwago kumia, nitwago togeria mono, nitondo wetagwo Ngai muru ibara munene waita, orotorogocago, orotoroteago gaturume kauthingu, atangiriwe wana kinyukithia na ithui ikinya gwa ikinya. Maguru maya maitu kiria turehaga Ngai tutingiahota gukinyukia ikinya gwa ikinya, no indi niwe Ngai utukinyithukagia, ritwa riaku rirogocwo. Riria moko maya maitu megutamburuka Ngai mutura muoyo, uyu niwe Ngai, ni tondu hotani wa gutamburukia moko maitu ni utuhete, hotani wa maguru maitu Ngai ni utuhete, ona riria tukugera mikuru endi mehana ta ya gikuo, hotani ni utuhete, ni tondu niwe Ngai
tũroraga wĩtĩkio witũ tũwerekeria na kũrĩ we, ona hinya witũ na meciria maitũ mothe Ngai, ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ witũ Ngai, twakĩerekithia na kũrĩ we Ngai, tũteithie gatũrũme gũtua matua Ngai magũtũra tũgũkumagia, magũtũra tũgũthathahĩtie, nĩ tondũ nĩguo ngoro citũ ciĩrirĩirie, nĩguo meciria maitũ merirĩirie Ngai, gũtũra tũgũkumagia, nĩ tondũ nĩwe Ngai atĩ ũthamakaga ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki Ngai, ũthiũrũrũkĩirio nĩ araika na araika. Gatũrũme nĩ tondũ we ũrĩ Ngai, nakĩo kĩgongona gĩaku kĩa matu-inĩ gĩkagemio nĩ ũgemu wa igongona rĩrĩa rĩtũraga rĩakanĩte mwaki mbere yaku. Nĩ ndakũgoca na ndagũtĩĩa, nĩ tondũ wa ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩtiũragĩra, mũraika waku nĩ amũkagĩra ihoya rĩrĩ, na nĩgetha agatukanie na ũbumba, na nĩgetha matũũrie makanĩtie kĩgongona gĩaku kĩa matu-inĩ. Orotĩo na ũrambarara Ngai, nĩ tondũ we kĩgongona gĩaku nĩ mwaki, nĩ tondũ kĩgongona gĩaku gĩtũraga gĩakanaga tene na tene. Orogocwo na ũroneneha mũno gatũrũme ka ũthingu, o we ũthiũ waku ũtariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki, we nĩwe wa gwĩkĩrĩrwo Ngai, we nĩwe wa kũgocwo gatũrũme, ũthiũ waku wakanaga gũkĩra riũa Ngai. Nĩ ndakũgoca na ndagũtĩĩa, nĩ ndakumbararia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene. We nĩwe wagĩrĩire kwambarario Ngai, araika ngiri na ngiri, athuri arĩa 24 oroho na ciũmbe 4 irĩ muoyo Ngai nĩwe wĩcagũrĩire, matũraga magũrũ-inĩ maku gatũrũme, magĩgũthathĩia na magĩkwambararia, makiuga mũtheru mũtheru mũno nĩwe Ngai, indeed mũtheru mũtheru mũno nĩwe Ngai, mũnene mũnene mũno nĩwe Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai, kũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai mũnene ũtũraga tene na tene. Thank you because of the abundance of love, oh God. Ũrotũra wambararĩte, ũrotũra ũtĩagwo Ngai. Thank you because of your presence God. Nĩ thank you Ngai nĩ ũndũ wa ngongona iria ciothe wĩambararĩirie. We ũrĩ Ngai, gũtirĩ ũndũ ũtangĩĩkĩra, na gũtirĩ ũndũ ũtekaga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ũwe ũtawaraga thĩ ĩno yothe Ngai, ũgatawara kũrĩa kũriku mũno, ũgatawarĩra nginya nyamũ iria ikoragwo rungu rwa maaĩ, ũgatawarĩra nginya andũ arĩa makoragwo thĩ ĩno. Mũthamaki ũgathamakĩra nginya thamaki arĩa othe marĩ igweta na arĩa anene, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũtũnengagĩrĩria muoyo, orona gĩkuũ cirĩ moko-inĩ maku, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai, wa kũgocwo nĩwe, wa kwambarario nĩwe, wa gũtũgĩrio nĩwe mũthamaki. There is none who is like you Jehovah God. Gũtirĩ na gũtikanakorwo ũngĩ tawe, mũthamaki tawe gũtirĩ, Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ. We nĩwe wambararĩtio igũrũ rĩa ngai ingĩ ciothe, nĩ tondũ ingĩ itirĩ na hinya, ingĩ itirĩ na ũhoti, ingĩ na itirĩ. Ngai we wĩ wama. I worship you. I want to speak of you Jesus, because you are a good Father, you are a faithful Father. Ũtugi waku Ngai na tha ciaku nĩ cia tene na tene. When we did not deserve, rĩrĩa Ngai tũtagĩrĩire ona gũkũrwo, Ngai ũgĩtũkũra. Rĩrĩa ona Ngai, when we did not deserve your pity God, ũgĩtũiguĩra tha mũthamaki wa thamaki. Ona rĩrĩa tũtagĩrĩire Ngai kũhonokio, Ngai ũgĩtũhonokia. Ũyũ nĩ wendo ũtari atĩa. This is a conditional love, Abba Father. Ũyũ nĩ wendo mũnene Ngai, ũyũ nĩ wendo wa tene na tene. Ũyũ nĩ wendo ũtangĩthimĩka, wendo ũtangĩtarĩrĩka. Ngai tũiyũrie na wendo waku mũthamaki wa thamaki, mũnene wa anene, nĩ tondũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtathakagwo nawe, nĩ tondũ wĩ Ngai ũtarĩ itherũ, wĩ Ngai ũninanaga, wĩ Ngai ũcenjagia maũndũ, nĩ tondũ we ũrĩ wama mũthamaki wa thamaki. I respect you God, nĩ ndakwĩnyihiria nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Ũyũ ũtũmaga kũgĩe nduma Ngai, ũgakiria kĩrĩa gĩothe kĩrĩ mũhuro wa riũa, arĩ ngari irathiĩ na njĩra, arĩ mũndũ ũtũraga waragia Ngai, kũrĩ ihinda rĩkinyaga ũkamũkiria Ngai, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩrĩa ndume gũtuma na gatũrũme ka ũthingu, rĩrĩa gũtarĩ nginya mũndũ ũraigua Ngai, ona kana gũtarĩ mũndũ ũratwarithia kĩndũ njĩra-inĩ, onayo mĩtĩ nĩ ĩgwathĩkagĩra, ona huhokanio cikarũgama. Ngai ũrũgamagia nginya mĩtĩ, ũrũgamagia nginya huho, ũrũgamagia nginya mbura,
orogamagia nginya riera orogamagia nginya riũa gatũrũme nĩ tondũ wĩtagwo Ngai ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire Ngai wĩkaga maũndũ mothe kwa wega nĩ tondũ you are all perfect nĩ tondũ thutha wa matukũ matandatũ Ngai ũkĩroria maitho maku kũrĩ kĩrĩa gĩothe wombire ũkĩona nĩ kĩega everything was perfect Abba Father because you are all perfect. I worship you God, I adore you Redeemer. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai owe wathondekeire Aisiraeli njĩra akuria kuonekaga na kagũtangĩgĩa njĩra Ngai. God, you made a way for the people of Israel Abba Father thĩinĩ wa iria-inĩ nene Ngai nĩ wathondekire nginya thingo cia kũmagitĩra Ngai makĩhĩtũka gũtarĩ mũndũ ũramũria kĩũria makĩhĩtũka hatarĩ kũinaina kana kũmakio nĩ maĩ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. You make a way where seems to be no way. We Ngai ũthondekaga njĩra nginya kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ tondũ we nĩ mũthondeki njĩra na nĩ tondũ we uri mwega nĩ ndakũgoca nĩ ndakwambararia Ngai mũtugi na Ngai mwega we uri mwega. You are good, you are ever good in all seasons Abba Father. I say God, you are good in the morning, you are good. Ngai uri mwega kũrĩ rũcinĩ kũrĩ thaa mũgwanja na kũrĩ hwainĩ Ngai uri mwega. Ngoro citũ cingĩkorwo na cinamĩte Ngai uri mwega nĩ ũndũ wa na kũrĩa guothe twanagerera tũkona kagũtarĩ kwega ka Ngai ũriganĩirwo Ngai tuohere because you are ever good, you are ever good Abba Father ũtũgeragia maũndũ-inĩ mothe na nĩgetha mũndũ agĩe na ũtaũku wa gũkũmenya Ngai nĩ tondũ ndũmenyagwo nĩ maũndũ marĩa monekaga God ũmenyagwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na makĩria ũrĩ Ngai mũnene. Maũndũ maya me hitho-inĩ Ngai nĩ ũmahithĩte nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũrĩa wenda gũkũmathia mũndũ ũrĩa wothe ũkwenda gũgũcaria nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũnene na we Ngai mũtugi wa gwĩkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩhithĩire nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũnene na we Ngai mũtugi ũrotũra ũgocagwo ũrotũra ũtĩagwo owe mũtheru mũno owe mwagĩrĩru mũno kwa maana wewe ni mtakatifu na kwa maana Ngai we nĩ ũtheri ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ ũtheri ona ũrĩa Ngai tũhingĩte maitho maitũ we nĩ ũtheri Ngai nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩ ũtheri. Wewe mtakatifu Mungu ndiye wa kuinuliwa ndiye wa kutukuzwa wa kuabudiwa kwa maana wewe ni Mungu mwema hakuna na hakutakuwa Mungu kama wewe nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na makĩria ũrĩ Ngai mũnene ũrotũra ũgocagwo rĩu ona tene na tene. Mtakatifu mtakatifu Mungu ni wewe hakuna na hakutakuwa aliye kama wewe. Nĩndagũthathaiya Ngai na ndakũgoca na ndagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũtũhonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Roho Mũtheru mwarimũ witũ ndagũtĩĩa ndagũthathaiya na ndagũkumia nĩ tondũ nĩwe Ngai na ngũtũra ngũthathaiĩtie rĩu oro na tene na tene. Mathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda Roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ.
Gekenaga muno muno Nikujiuliaga Uragacwo urokugio Ndeire ikwendete Mwonokia Jesu witũ Ndiagoka na mumenye Tondu ti mũrũ wa ndamwa Igaria ciĩranĩro Saitani arotwo Ũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo Nĩngoma rũgendo-inĩ Nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere Ndigacoka gwa Saitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo Menyai Mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Nĩoya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio Nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ Iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai Mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Nĩoya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai Mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ
ũmĩhonokie. Ũira mũtheru mũcaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, ũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Bara kwa Firaũni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Honokia we Jehova, Torea wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ.
we Jehova Toria wanokirie Nuhu Ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru arata kwathikiriai mae mathira nieitire ndakare gikuo kia mae no kia mwaki gitagathira honokia we Jehova toria wanokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru honokia we Jehova toria wanokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa takirikia kugicokereria togoro tukiamukira rwimbo rwega muno rwa Kathi Praise Ngoma Woshi twamukira rwimbo rwa Alex Karani Mutharafa twamukira rwimbo rwa Frank Mutakatifu rwimbo rwetwo Mutakatifu asanteni sana goyoka tuthiete oro wega twamukirite rwimbo rwa Karo Ajiru Mugori na nituthiete oro wega tuguyoka ni urathimitwo ni nyimbo icio cia guthathaya oroho ni twanyitanira twathathaya Ngai na mahoya maitu oroho na meshiria maitu na makiria that in faith twetikitie ati we know God ni toy Ngai na Ngai arikuo kiguo ndugakorwo you are like the same person acio maugaga ugikarora uguo make yourself different because ni kuri Ngai muthathaye mugoce no mwambire no mwambararie alright agicokereria ni tondu ni ngwenda gutambura inyothe mwanyitanira hamwe nani rucine rwo muthe atini wa tafarire no ya DNA ndiku cia guthathaya Ngai ngakiona producer wako akiriri muno eketwambiririe meno ria wa online ngakiona Waithira wa Njoro gakiuga hallelujah praise God Wangui and the Theophilus family gakiuga amen to God. Pastor Daniel Karaja gakiuga amen. Asante sana Pastor Dan Theophilus Church Nakuru. Asante sana Pastor Dan wa Karaja. Gakiona Jomaina show asante sana ndio tunyitoge no Jomaina ni uri okire wa studio muthenya muthenya we producer wako muthenya muthenya asante sana ni tondu tunyitanirie ro wega hata ya Amerikera negirete ginya kore DNA diku Rusiderito mwanake waku athiete ro wega turikeire kurikira asante sana mom I know you are tuned negatho mama yakina Jomaina asante ndigakiona Mairi Karaja wakiuga amen na mwende mugakiuga amen asante ni sana amen to God because we know God we must praise him and worship him. Alright gakiona show Stephanie wakiuga hallelujah to God asante sana show Stephanie gakiona Mary Wagare ugakiuga amen asante sana Mary Size wakijera we present na igatho muno Jora Dota ugakiuga hallelujah tugakiuga amen to God. Monica Waboi ugakiuga present asante sana Monica Waboi. Amir Kanyabra watching from Zabezi Kikuyu asante sana Amir Kanyabra radhi mwane Ngai asante sana mamake Clalis asante sana tuned in na igatho guyoka ntuthathaitio ro wega Johnny Ngugi akuma kurega Tondu North haria Gituaba haria jeshine ya Nduthi Gituaba North asante Gatondo North haria Gituaba ugakiuga amen. God is faithful and merciful God all glory to God amen asante sana my good friend Patrick Jona ugakiuga amen all the from Eldoret asante sana Irene Nyabrona ugakiuga amen we tuned muno ne gatho
Harrison Karaoke ugakiuga amen. Asante sana Marriott Grace, asante sana my sister, na nitwendete rwimbo rwaku muno, asante, glory be to God, amen. Rose Angel ugakiuga amen, asante sana. Tugakiona Johnny Goge Sam Kush all the way from Nakuru, kwa Dr. the PCA mwena wana Ikuru mwetuni, mko in sana, mko pamoja nasi sana, negadho. Rose Angel ugakiuga hallelujah, hallelujah. Tugakiuga hallelujah to the most high God. He is our God, we know him, he is God, he liveth, gaini atoraga, amen. Jemima Nyabura Mwagi ugakiuga amen, amen. Asante sana sho Stephanie, tugikoro tukirekereria oro wega, negatho yari ori twamukanira na twanyitanira miena ya online ona miena ya screen ne cianyu, negatho rathimo ine Ngai. Asante sana Beth, gakiona etagwo Edward John Saga kuria mwena wa Huruma, gakijira ndimugeithie na ngeithie customer ake othe aria akiri customer ake akendagiria gas na accessories. Asante sana Edward John Saga, rathimo ni Ngai. Niguonete Martin wa kuria still mwena ucio wa Huruma haria hetagwo Airbase, mwena ucio uko ndani kwa majeshi. Asante sana Martin, ukiri mwena ucio gukorwo ni tunyitanagira nawe oro hingo ciothe, rathimo ni Ngai, na Ngai agwike maundu mega na mamagania na mugitire nyothe mugituigira ugitiri thiini wa bururi-ini witu wa Kenya. Alright, gakiona mamake Roman pia ndugitigitwo na thutha ukiri mwena wa Ruaka, asante sana. Pia Joroge ukiri mwena wa Ruaka, asante sana. And from Ruiru, thank you for tuning in. Mama Miles alikuria gwa Kairo, asante sana. Aliothe manyitanira nani muthenya wa mothe. Mama Michelle ali mwena wa Juja, negatho. Jackie from Embakasi, Jackie from Mweki, asanteni sana, negatho. Ndimwendete na Ngai ni amwendete makiria, na nitwaye Ngai na tondo Ngai ari kuore. Let us make ourselves different. Ni tondo ndungikorwo ni we mundu ni murata waku na ndugiga na ngwataniro nake, you move to an extra. You are different from being a stranger to your friend. We are not strangers to God. Thwe tuwe Ngai ni tondu ni atutwite ciana ciake, na no nginya tumuthathaie na tumugoshe na tumukumie. Akiugo hatu tugwikirira gaturumo ga guthathaia Ngai. Thie na mbere na guthathaia Ngai, thie na mbere na gukumia Ngai, thie na mbere na kwaria kiugo kia Ngai kuri andu ake, ni tondu uri muoyo with a purpose. Uri muoyo nigetha urehe gikeno kuri mundu ucio ungi, ti urehe maithori gukorwo uri gikeno nginya kuri mundu ucio ungi thiini wa ritwa ria Ngai. Na ritwa ria Ngai niriguthie na mbere na kugoshwo, na ritwa ria Ngai niriguthie na mbere na gukumio riu ora na hindi ciothe. Ihandite thaa 5 na ndagika 56, thaa thite tigitio ro ndagika 4, na ro hau niho gwikirira gaturumo tafarira ya ndine ndiku cia guthathaia Ngai nginya tugakiona na muthenya wa rucio, muthenya wa Friday gakwa tukirikireria woi wiki ni yathira ro uguo. Alright, sawa gakiro tuikirio ro hani tucoke turikireria. Alright, na alright negatho. Ni kurekereria turarekereria ni gwetikiria nguri tukurekereria. Alright, go producer kwa tugakorwo ni turaraderia nake. Asante sana Jumaina, na ndimucokerie ngatho ni gutuma tafarire ni kinyandire oro wega na oroho agatucariria nyimbo njega iria ndamunengereria gathika nake akajana cigutwarana tugatwarana oro wega tugateya Ngai ni tondu it's not by our own understanding, it is because God is in with us. Tukamutiana tukamucokeria ngatho in his absentia. Bro ne camera operator wa guku no athiaga guthie thaici in his absentia ni ngatho bro. Asante sana my camera person eta pro. Asante sana ngatho kuri management ya Theophilus TV ni undu wa gwika atia gutwitikiria ngoro tugitafania tafarira ino jitagwo wa Ngui wa Kahwai, mutafania wa tafarira ya ndine ndiku cia guthathaia Ngai ire gukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday cia hada thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Twitikanirie na kio kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru kirogia na ithwe riu orona tene na tene. Amen and amen. Tukorwo tukiumira na maundu mothe mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya nĩage
ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩire